kiss. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was blind, but now I see. I see. Utire rehiota kiohera johera makwa mothe fafa nigetha tugathie matwi kare kwa tene na tene. Toi kare kwa tene na tene. Jokia harewe gai. Nikora jurete fafa jikalia harewe gai twekamore dimo nagere twekamore dimo nageri twekamore dimo nageri. Twekamore dimo nageri twekamore dimo nageri. Dimo nageri
kamore dhimo nangere. Good morning. Good morning. Dona ulikeira rwimbo-ini nginya tabe ujiri atiriri urahura ngitio na moko moko ni maturaga how tagathia ringi uragathia uragathia kwendio rathi iguru na ngita nete nyonaga aria angi makihura na kanyamu kuri andu mahuraga differently. No niĩ hũthagĩra twara twakwa na nĩ tũturaga but fortunately ũngĩrĩa calcium rĩ ndwara ciaku na magego nĩ megũtuĩka strong. Good morning. Good morning. Kuhana atia Mr. Kimani? Kwega mũno. Harry Kimani. Andũ aingĩ marakũmenya nĩ ũndũ wa ũini. Kwanyu nĩ kũ by the way? Gwitũ nĩ kũ? Gũciarĩirwo kũ? Tideia no ndamugeithia muno andu a Deia no njiarĩtwo kũndũ gwĩtagwo actually born in Nairobi, njiarĩirwo Nairobi. Nairobi ha? Ruaraka. Ruaraka. O haha? No tũraria ũhoro rĩu 1980s. No mukurire gukura gwakwa ri ngoretwo ndi Kiambu koguo guthomera ni Nairobi no gukurira ni Kiambu koguo ngakorwo kundu gwitagwo Ndenderu. Okay. Koguo nona riu ndina lifestyle igiri ya mtaani na ya gicagi. Balanced. Very good. Guthomera wathomera thukuru iriku? Ndathomera City Primary. Ndacoka high school ndathomera haha Kirangare High School. Kũu nĩkuo ndoka ndamenya talent yakwa ya music. Atĩ nĩyo life yakwa tondũ ndacemanirie na andũ mena talents nyingĩ. Ndacemanirie na andũ me very good at physics, chemistry, biology. Ndendete maũndũ macio mothe, especially biology ndendete muno. No music ĩkorwo nĩyo ĩra dominate na fine arts. Koguo ukirikia high school we nĩ wamenyaga kĩrĩa ũkenda gũtuĩka? Haya wanjĩrĩirie atĩa rĩu? Ndanjirie na skip gũthiĩ kũrĩa ngatigwo kĩrathi-inĩ ngĩandĩka rwĩmbo. Wow. Ngatigwo kĩrathi-inĩ ngĩandĩka rwĩmbo. Wow. Wĩkĩra ngarĩ rĩu? Arĩa angĩ magĩthi kũrĩa we ũgatiga? Tumĩte geography lesson gũthoma ũhoro wa sedimentary rocks. Na no ndĩciririkane but it's just not ndĩarĩ area yakwa. Koguo no ko waragĩrio kona tarĩ mwarimũ tarĩ kũina araina thaa ciothe no igua kĩndũ kĩra play in your mind? Ndaigua he ũndũ araigua ai. No niĩ nĩ ndaiguaga ũrĩa araiga. Correct. No akiuma kĩrathi rĩ ndatigagwo ngĩandĩka rwĩmbo na ngakorwo ndĩna ruo mũtwe-inĩ ngarwandĩka na njĩkĩte nyĩmbo nyingĩ mũno kuma form 2. No ũrikane rwĩmbo rwa mbere ũrĩa wandĩkire? Ĩni ta rũhutie kidogo. Striving forever for you, Jesus. You are my only one, the only one I ever need. Those are so many years. That's
22 years, 22 maybe, yeah. Haya, rwimbo ruria wikaine naruo muno rwitagwo haya. Ugarondikire giciragia atia? Ndike kiari meciria-ini maku giciria uhoro wa haya. No ririkane that same day muthenya uria wa na uria rwacukire rukirisivo guku bururi-ini. Muthenya ucio ri ndari kwa Rafael Tuju kuria Ace Communications Karen na kihe giake ri giki gitagwo mano ri ni ya convince te ithe ahingure studio ku premises ine ciake cia Acecom. Luckily ndari na bambu na attitude compare twari na cio ri na kadeho ya recording ku ya engineer. Sorry, it's okay. Ndaririkana ngithondeka Ruda thondekire within half an hour na kurondeka in half an hour, and the full recording ndarekirie uhoro ucio wothe within a very very short time. Mweko Ace Communication tatuhutirie haya andu maririkane rwimbo rwa haya tatuhutirie nigetha andu ni kore andu marageria riu ndi manjia kuririkana ndi wa magwetera no no dedicate mundu no dedicate mundu nigetha amenye riu thaa ici nowe dedicate mundu ona dedicate producer kwa Joan ngekwira tu nowe tunyendete wendo waku nohe ohe tene na tene matuko makwa mothe umuthi rucio na oke ngoro iraiga njuke hari we haya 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 hatire kindu kega ta wendo wama mwiri tugugu mwega wi ngoro ta ya mwana we mundu wi utana we mwandi twana hatire mundu hana tawe. Very good tawe haya hatiri tabujira hatiri nikyo nyuaga tumai nigetha mugembo wa batio hote kwambata rugongo ni ngwiciria ni kunyua ni nyuaga mai mai maingi na ndimo hihi ndimo okay ginger Vanessa muciĩ nĩ arajigua nĩ athondekagira ginger okay ndimo agagĩcitherũkia ugakunda wega rumwe mugambo gaikara wi stereo wega. Ha tareke ulia tiriri Kim one of the biggest success head wainire kuria Rotterdam na ndirarikana yare jazz festival na ngiona mundu nyendete etagwo Tracy Chapman arikia kuina waina akiingira how did it feel na gukorwo kinyite nginya kuina internationally? Undu ucio ni wari undu munene tondu Tracy Chapman nduire ndimuiguite nimemsikia ndimuiguite kuma ndi munini na Tracy Chapman kuma jigwe you got a fast car is this faster than na ndo agithugu ni kiritu no rwimbo ruu rwake ndirui no ni Tracy Chapman riria ndaiguire ati ni nie jetereirwo ndikie kuina nigetha oke. It was a big thing na festival ni ari na Kanye West na
na andũ ta Jay-Z nĩ rĩ wa share podium na Jay-Z wega muthenya ũcio na towe ona Jay-Z rĩ Jay-Z nĩ mũrĩmwaria nĩ mũrĩmwaranĩria wake ũcio nĩ wa hip hop wega ni andũ arĩa niĩ ndanatũngana nao maybe the biggest gwĩciria nĩ Coldplay tondũ nona toguo ingiuma haha studio makorwo nĩo maraingĩra nĩo maimaga niĩ ngĩingĩra correct koguo ndacemanirie na andũ arĩa mathakire the best rock Coldplay acio ndacemanirie na o hau atiriri thaa icio performaga kũ thaa ici tarĩ mũndũ angĩenda gũkũhe wĩra nĩ tuge nĩ ndaigua nĩ renda ũinaga kũ wendaga kũina stage-inĩ wendaga kũina kĩharo-ĩ kana wendaga kũina kũndũ corporate kana kwa mũndũ mũciĩ tarĩ Kamau akĩena kagogo yoeteire andũ ake mũciĩ rĩngĩ ũguo nĩguo wendaga what do you like most nĩkĩo preferga hatirĩ handũ itangĩina ona hagithi ndĩrena nĩguo nĩ andũ aigana maranjindorera thĩti andũ aingĩ no nyine haha but the best place ni enjoyaga muno ni handu hena handu acoustic handu hena andu ahoreru muno ni nyendete andu ahoreru ni ndona handu ahoreru andu ahoreru muno acio nĩ kũmainĩra wega biũ acio nĩ nyendete ndiendete andu amanegene na kamera yaku nĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩno kamera yaku nĩ ĩno ndiendete andu inegene apana wendaga kũndũ kũhoreru kundu kuhoreru ta reke gũtinie hanini style ĩno yaku yako ino ĩtagwo atĩa tarĩ mũndũ angĩũrio tarĩ rĩ next Friday ndiratanya gũkorwo na Kariuki wa Kĩarũtara haha thĩinĩ wa studio ũcio njĩra ainaga benga we ĩno yaku ũngĩtua kũina tũngĩtua kũmĩta ũngĩmĩta nĩ ndũ style yaku nĩkĩ nĩ mix ya Afrofusion na R&B na touch ya jazz hanini muno tondũ jazz ni andũ mataelewekaga andũ a jazz matielewekaga nĩguo koguo ndĩna R&B na Afrofusion correct fusion ya icio igĩrĩ that can be Harry Kimani but mostly I'm just original nĩguo haya rĩu nĩkĩo ngenda mũndũ ũrenda kwĩruta kũina kana mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria kũina kana ũraigua ena talent ya kũina angĩanjia ha nĩgetha akinye nginya level iria Ngai agũkinyĩtie kwaga gũkua ngoro ũrĩa waigua music wamĩigua mũtwe-inĩ waku rĩ ĩna ngoro-inĩ ndũgakue ngoro tondũ especially mũndũ angĩkorwo original musician nĩ gũkorwo na opposition nyingĩ mũno koguo ndũgathikĩrĩria andũ no mathikĩrĩria at the same time nĩ balance between kĩrĩa ũretĩkĩra kũigua na ũka-learn from it na maũndũ marĩa meho negative maya positive mathikĩrĩrie mo nao kaingĩ we wĩthikĩrĩrie thamiri yaku nĩ ndanyita ũthikĩrĩrie thamiri yaku umenye haya menya atĩ atĩrĩrĩ ũũ nĩguo no ũtiguo you follow ũrĩa ũraigua thamiri yaku ĩgĩkwĩra it's very very important ndũkanakane thamiri yaku ũngĩkorwo ũrĩ nayo tondũ kũrĩ andũ matagĩkoragwo nayo ndũkariganĩrwo nĩ kamera nĩ ĩno ndũkariganĩrwo haya reke ndĩũrie atĩrĩrĩ andũ aingĩ magĩa ngumo nĩ mathiaga rĩngĩ makaremwo nĩ kũhandle fame no uge hihi we no ũhotire kũhandle fame yaku ũrĩa kwagĩrĩire kana he maũndũ wonire ũtangĩenda mũndũ ngĩagerere nĩ kũrĩ maũndũ ndagereire na ngĩona niĩ ndĩ ta mũndũ warĩ introvert na ndarĩ mũndũ itarĩ mehe nĩ ndarĩ mũndũ very simple no rĩrĩa fame yokire rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ ngathĩti-inĩ wĩ radio-inĩ wĩ TV-inĩ
nĩ ũgũkora life yaku ndĩgũkorwo ĩ the same ona ũkĩendaga. Correct. Koguo nĩ kũrĩ na challenges ciũkaga na ũhoro ũcio. Wewe hupika wa gukunda kidogo. O hanini. Na igituma yani so maisha mako it was tough Dikwenda to into details but it was tough. It's still not easy because people still adogithe matijoe ni ndĩrĩ Harry Kimani. But ginya treatment ya andũ, first of all ũgũthiĩ handũ tarĩu nona gĩcuĩrĩ gĩkĩ na nĩ gĩthaka mũno kũringana na ũrĩa kĩhana na ũrĩa andũ marakĩona kĩroka wega mũno. Haya, kwĩ handũ ingĩthiĩ na nĩ handĩkĩtwo hau nĩ 1,000 no mekũnjĩra ĩyo nĩ menu ya tene rĩu nĩ 2,000 kwenja ona kwenja ona whatever no nĩwe mona. Okay. Rĩu gũtĩkĩrwo advantage mũndũ nĩ atĩkagĩrwo advantage. Ũngĩthiĩ kũgũra kĩratũ nĩ 3,000 ũgakora ũrerwo nĩ 5,000-6,000 tondũ wĩ Harry Kimani. Tiratirĩrĩ andũ aya mekuo arĩa nĩ ũrona musicians ani mareyũkĩrĩria nĩkĩo ngĩenda matikagerere mahĩtia mau wagereire kana email wahũrire matikarigerere. What did you tell them? Na advice yaku kũrĩ o especially rĩrĩa fame yoka na rwĩmbo rũrũ okorwo nĩruo top. Ndienete ngĩra mũndũ. I became a father recently. Oh, congratulations. Ndĩna daughter thaa ici wĩtagwo Mũmbi. Mũmbi wa Mũngai. Ũtangĩgĩa mwana ũmenye responsibility iria ciũkaga na kũgĩa mwana rĩ, ona ũngĩtinda ũkĩhũrĩrwo ndarama hau ndũngĩmenya. Koguo no geri kũmwĩra wĩini ũhana no ndarĩ araingĩra kuo. Ndũngĩmenya. Tiga kũgeria to understand and you have not been into that pit. I'll call it a pit. If you've not been in it, you don't know. Ũndũ ũrĩa mũru andũ mekaga nĩ kũjaji, gũtũjaji atĩ mũndũ ũyũ ahana atariĩ na we ujapitia. Koguo rĩ, o ta ũrĩa mũndũ atangĩmenya ũtangĩgĩa mwana waku ũmenye responsibility ya mũciari rĩ, ona maũndũ maya ma ũini rĩ uwezi jua. No kũ-inspire mũno mũini-inĩ? Nĩ Stevie Wonder. Nĩ nyendete Stevie Wonder, nĩ nyendete Michael Jackson. They eliminated him. But I love Michael Jackson and Stevie Wonder and Bob Marley. Thank you. Kumaru hahari. What next for Kim? What next for me? What next? For me? I'm trying to be the best dad. Dreda gathi hado makajita ithe wa Mũmbi. Wow, that's powerful. Hiyo ndio number 1 yangu saa hii. Ithe wa Mũmbi. Ithe wa Mũmbi uri mwega. How is Mũmbi? That's one of the things I want to achieve, is to become a good father. Okay. And a good dad. My daughter ni ajetie kujita daddy. How does it feel? How did it feel? There's no explanation. Dakwera no ginyogerere. Nĩũra toke kandĩkĩra rwĩmbo. Nĩũra toke kandĩkĩra Mũmbi rwĩmbo. Maybe I didn't tell you what the best thing right now in my life. Maybe I didn't show
Show you are the best thing right now in my life. Baby, you are the one, shining like you're the sun. You're the light in my life. Baby, you are the one, shining like you're the sun. You're the light in my life. Me not letting you go. Na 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 na. Not letting you go. Na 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 na. Uradraw inspiration kuma kwi your daughter reu. Tena wadraga inspiration yako kuma kuri reu. Kuri life tuore hana. Ni dad ndarora goria. My mother is very hardworking. Osio. Nyina wa Kimani. Etago nyina wa Johnny. I'm the last born. Okay. So there's John, Daniel, Jerry, and me. He mudrajira atiriri na wajira andu ni mada kwaria maundu ma ku discourage mundu he mudrajira ni wari na thina wa kunyua ina guthumbura na ndu wahotire ku overcome. Kana tu thake ogwo tu, we just laugh it off nethire. Thank you. No mwira ndamugeithia. Sawa. Na ndamwira angikorwo hena thina onete nie ndi naguo we atari thina kafawe. Correct. But to accept something and to also not really overcome it, but to learn how to deal with it is very important. Yeah? Do you feel you're in control? Right now, I'm in the best control ever. Thank you. I am here. Very good. Thank you. Tabe uhe namba yaku ya thimu nigetha riri. Tando kuria no ikwenda gucambia. Uyu nake ndenda gukuhe wira. Mundu angenda gukuhe wira nigetha kwanjia umuthi hwaini ukorwo wi handu ra perform. Ucokererie nigetha wone mutu wa gutwarira mumbi hwaini. Namba yaku ya thimu niki. Esta ndo ngitwarira mumbi orwe mutu ndo mutwarira kiria kamutu. Mundu ngenda gukuhurira agwitire gig, agwitire performance. Namba yako ya thimu. Namba yako ya simu. Nyina mubie ko jam muno no. Namba yako ni 0708 636 708. Shokera ringi nigetha manyite wega. 0708 Yes. 636 708. Governor utenda mehe ni umuwi. Atiu. Governor utendete mehe. Ndemo ni ucio hauta muria ndareke akuria kiuria. Kimani. Oi. Kawana atia. Kwega. Muno. Na ninyendete muno gogoyo. I listen to gogoyo. Na nyimbo ciaku iria uhuraga cia Kamaru. Niguo. Taruriku. Taruria wa. Mwenda wakwa ni kwendete kereria wa nguo iria ciakwa cia toro ngondete tagicio kerekeirio kuririo kana icungwa mweri-inĩ wa Muga is December. Kana? Muga ni rio inene. January. Muga is January. Yeah, January. And December. December etagwo atia na Gikuyu? Ngozi niguo ndire sure. January ni Muga, mweri wa Muga. Tondu December ni Gatumu. Gucia Muga ni January. Yes. I'm close. Haya nĩ twakena mũno mũrũ gĩtoki. Tari na kama gati ndũgathe gũthiĩ. Cokera namba yaku ya thimũ rĩngĩ tondũ he mũndũ ũtanamenyita wega. Tondũ andũ marenda atĩrĩrĩ. Nona kĩheo kĩu gĩaku gĩa kũina. No nginya gĩkũngũĩrwo nĩkĩo tũrakũngũĩra kĩheo gĩaku gĩa kũina. Namba yaku ya thimũ 0708 636 708. Very good. Na mũngĩenda ĩngĩ ĩrĩa special.
aya special tigana reke tuhane ndio yakinya riu rekirio kia mwisho ndio ukwenda gutuhingira karimbo kariko muthini Friday ni hindi ya muthini Friday ukwenda gutuhingira no nyenda tuhingira na kariri Michael Jackson ile ndogo ni mwendete muno wendete kariko Harry hogaga atiriri anga save the world heal the world heal the world Ndio twale kireke tuge horo nigetha tugutio kireke na borwe Kim haya Kim Noreto kireke tulikia nigetha tugutio geturikiria na rwa save the world heal the world hau no tugutiria tafara itu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucine ugia na weekend njega ngai wa mwenda tuna na muthenya wa Jumatatu hindi ya tafarira ya Inoro rucine gucokerera na mohoro maitu ma thaa 3 kama heke tutige Kimani ringithia rwimbo Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care a lot for the living, make a better place for you and for me. You and for me, you and for me, you and for me, a better place, you and for me. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhumba thũmbĩ nyũmba cia ũmemerekia iria itongoretie gũkũ Kenya.